maimeta kudukumwe nero tucokererie na producer aranjira ni atunyitira bugani ngadereti ni rito hiyo muno eno yetwathie bureki ngainegena nene ingeire muno burarageria kujiguithia uria tungigaya beci na hena kiurie nakio na ringi no utaririe o hau ndaigua point yo rageria kujiguithia ngikwira point iyo yati abunge marikoragwo ringi tukuheana muhiano wa ruiru abunge marikoragwo ringi ni erikano na tugeni atatu kana ni ana makaheo mundu milioni igana icio ni milioni 400 kiurie kiria twina kio ni kana hihi mbeca ici ireria ya project ile kagwo na njira hana kana mundu aliragwo arugame portion iriku hihi urona ati ni ndruga atira ni ngwite uri kiha ndruga atiri constituency ira troni cia turanio o mundu amenye haria arugamireire na Wanjiku kana wagi ucio aheo mweke wa gwicagurira mundu rie kwenda amurutire wira nigetha riri tweherie bara tondu ha hena bara tungia kwithikwa muhiano tuweta Ruiru no tukwaria horo wayo Ruiru maheo MP agiena mahingie MP atatu bia cia CDF ri mariheagwo atia bia cia CDF ri moka mashinani ri mariganagia ate mbeca ici koguo twathondeka ngwe tondu thire uthondeka project na nini njukire na project ucukira kina project twathondeka bara nyigi kwa muhiano no makori to na MP mari atatu maimite kumwe assume just assuming maimite area no mari because is a cosmopolitan area kama kwa bita kudu kumwe imagine nige besa isi madio kuria kwa maimite madevelop wagio wa mwenori ongiri na mwenori ongiri atigwa rugamire nigera tweherie bara icio ri rekei tugayanie constituency rekei tuhewagio rutha rwa shabara mheshimiwa kama uthayo kuratuika ati constituency ciato ni kugayo ri kuri icigo imwe cia Mount Kenya cia mbunge cikura we muhiano kuria Murang'a kurero gicigo ta Kangi mana mathio ya itikinyithitie namba threshold ya andu kirigana rimwe ria 32 kana na nda tole magirire kuria Nyeri kurero gicigo kia Tetu mukuru-ini no thaya ni icigo takinyitie threshold kore nakwo mwena wa Nyandarua kurero kuri icigo itakinyitie threshold ya andu we tuika handu hatuthika cira kauri gukero ni nyamuno nikiragu na mugikona nikikurerwa ati legacy ya mugikuyu iha heavy bia nikio mugikwererwa menyite baruri president ni arona haraya akona handu hoguo ri tutumire eno ya aya aguthukio makero gutaro yuri tukaheo tondu kwina kire handu hagwatura atiriri MCAs aguthukio netuona mainaro wa governor MPs aguthukio marinaro wa president na tio kuruga koroho kogore gukagiongi muru muno angikorwo kuri andu matakinyitie ri kwinde marathegethegerio aria matarongererwo matikare mari oro umwe either ni Nyeri either ni kukungi wa gweta ona kana ni watia kana kuria kungi no kuri kurendekana kuongererwo ta Kabete ri tarudia kuria nyimite Kabete ni kuratuika ni tukuongererwo MP umwe ucio MP ri ni turengerwo constituency oacio tu marero mongerero aria ngero matigwa ro ugo wanya guthie ogo mahana no aria maratuika ni mongererwo ri MP uge handu hathukio ri ni gwaturanio constituency nigetha o constituency irugamirire o constituency ibange undu munene muno waigwo ni bwana Buruharia ni ati kuria kuri na taru wa gwitu MP wa gwitu agitua haria thuranagira ni handu hetwo gitaru ward iko gicoka nikigutuike ni gukugia ucio ngi wa guthukio ringi ugoka namba igiri ario wa gitaru ward andu acio eriri mekoro maria gitaru muguwe gwitu gwathie atia maheo CDF ri mekuhuthira ku gitaru mekuhuthira hihi mabebete bande imwe ikoro ni gwaturanio akoro ni Kabete ya Turumeri to ni turaheo MP mwa guthukio akonere muru gwaturwo meri akone Ruiru akone atatu gwaturwo no aria matakinyitie threshold matigoro watia orogo itugana iria riri njongerera kwa ndagika imwe uhoro wa gwaturania constituency uratucokia thutha thiini wa census ya mwaka wa 2009 census he handu twakungirio wara na cira wa mwega ruciro ta wa mwega na wa muru uciro ta wa mwega kama wanya tondu hariri taru MP wa guku ri wa kuruta kwa muhiano ri ahegwo mbeca ciganaine na MP wa kuruta Garissa kana Wajir wakora MP ura raheo bia cia basari ena thukuru igiri the whole constituency MP wa ndona thukuru cigana kuna rutu igana rutu marafatara basari
na mbia ile MP wa gũkũ araheo no ũcio MP wa kũrĩa agacoka ningĩ kuongererwo mbeca ingĩ ciĩtagwo equalization fund na nĩ ingĩ cia ũhoro wa seniority na area those disadvantaged places. Ngwĩciragia atĩrĩrĩ ĩkĩra itĩria ngĩhũthĩrwo ya atĩrĩrĩ thĩinĩ wa BBI no nĩ rĩngĩ no ndũgĩcirie tũigua ũrĩa ũhana twambe tũke na cross ya gũ safeguard constituency ciothe iria ciĩkuo 290 either nĩ nene kana nĩ nini iria ciĩkuo ciambe safeguardwo nĩ watho kuma hau tume hau tuge atĩ rĩu rĩ threshold ĩno ici cikĩrĩte rĩ cigairwo ona to rĩu nĩ hĩndĩ woka harĩa rĩu tũrĩ ona no ndakorwo rĩu nĩ hĩndĩ kama wanya gũthiĩ woka harĩa tũrĩ tũrauga BBI nĩ hingũrwo maũndũ mau twambe tũtanathiĩ harĩa mbere nĩ hingũrwo twĩguithanie mbere safeguard ĩyo rĩ no ĩcibwo na njĩra ĩno kũrĩa gũtarĩ kũhutia gũtirongererwo gũtirĩ constituency ĩmwe ĩgũthario nĩ maikario kũrĩa kũrongererwo reka twendirere na kũu ngoigata gwitũ kabete githĩ tũtirongererwo ũmwe na twĩna ũngĩ matuĩke erĩ gũtikararwo ũndũ mũhũthũ mũgũnda nĩ taitũ ikarara waku na nĩ na kĩ na wakwa no gũtuĩka atĩ andũ atĩ nĩ marerwo atĩ nomination BBI nĩngĩ kaũndũ kamwe yatwĩraga na nĩ ũhoro ũcio tũtirawona na nĩ hau ningĩ tũhenetio mũno atĩ BBI ĩrenda kũrehe one man one vote one shilling na noguo ndaigua akĩarĩrĩria Bwana John harĩa no nĩ handĩkĩtwo BBI ũhoro wa one man one vote one shilling akorwo nĩ 35% ĩroka kũrĩ kaunti kĩ ciothe cigakĩgayanwo no ũrĩa CRA bill twasapotaga ya one man one vote one shilling nĩ atĩrĩ ĩno nĩ keki ĩno nĩ ĩgayanwo kũringana na namba ya andũ no ti kuga atĩ mbeca atĩ ciume atĩ 35% from 15% atĩ ciume kũrĩa igũrũ cikũrũke counties ona cioka no gũkorwo kwĩna discrepancies no gũkorwo kwĩna mathĩna nĩkĩ tondũ cioka o Wajir magunĩke o Kiambu ihinyĩrĩrĩke kwoguo nĩ kũgayo constituencies na mbeca nĩ igayanwo kũringana na wĩingĩ either 35% either 40% either 15% nĩgetha mũndũ wa Wajir mwana akĩheo basarĩ ya ngiri 20 wa Kiambu aheo basarĩ ya ngiri 20 ũguo tu noguo tũroiga na ona nginya ona ũndũ ũngĩ bona kama ũguo nĩ ndĩragĩrĩra kuuga ona wondi onacio nĩ igayanio nacio kwĩna wondi kũona kũra nginya gũkĩra some of the constituency nĩ igayanio nacio nĩgetha mbeca ikinyĩre mũndũ wothe maendeleo makinyĩre mũndũ wothe gũtarĩ ubaguzi kana kũhinyĩrĩria andũ amwe kana gũbũbanga na BBI ndĩ na njeo ndĩ na exactly thĩna wa bũrũri ũyũ ti BBI na nĩnjugaga maita maingĩ na nĩnguga rĩngĩ thĩna wa bũrũri ti BBI kwĩna ripoti cia Nakuru Ndung'u report kwĩna Kirigira report kwĩna ripoti ta 500 bũrũri nĩ ihingũrwo ciothe gwakana gwakane tũcobu thĩna ũcio rĩmwe wothe mũndũ mothe moke BBI no yathondekwo rĩ tũrĩtwo na tũrĩtwo mũthamaki aumĩte gwitũ ndũhe bata gũkĩaria ma na nĩ aragia na nĩ kũratuĩka nĩ aragĩthiĩ kũhurũka 2022 ndanakinya no kũrero nĩenda gũtiga Mũgĩkũyũ cemented na ndagakorwo na thĩna ũngĩ mĩaka ĩngĩ gũka kĩhonia tũrerirwo nĩ BBI Mũgĩkũyũ interest ciake nĩ safeguarded Mũgĩkũyũ nĩwe mũhũri biacara bũrũri ũyũ nĩ gatũ Mũgĩkũyũ nĩ mũrĩmi bũrũri ũyũ hatirĩ ũhoro wa macani hatirĩ ũhoro wa kahũa hatirĩ ũhoro wa biacara BBI kĩrĩa kĩho kĩnene rĩ nĩ ũhoro wa itĩ ithuĩ rĩ thĩinĩ wa itĩ rĩ tũrokĩra rĩrĩa twahe ũingĩ ũterwo mahinya mothe rĩ kũratuĩka atĩrĩ thĩinĩ wa BBI nĩ twacagũra president nĩ aheo mahinya ma kũ-nominate kana ma kũ-appoint prime minister nĩ appoint deputy prime minister Mũgĩkũyũ arokĩra gĩgakinya handũ ta ũrĩa kwahapenĩte 2007 harĩa Kĩbakĩ aingĩrire agĩkorwo ena MP manini mwena ũrĩa ũgĩkorwo na MP maingĩ ũgathiĩ atĩa Mũgĩkũyũ arateithĩkĩra hau wanya gũthiĩ rĩu niĩ ndĩrona haha nĩ maheni marĩ ho na ngeciria president onake temũhĩngĩce ndũĩ president nĩ rĩmwe nĩ ndigwo nĩ andũ arĩa mamũtaraga tondũ president no mũndũ otaniĩ no mũndũ nĩ oyaga timu ireciria timu ĩtarĩ sycophants ĩti andũ maramũinĩra rwĩmbo tondũ ta ũrĩa kwĩragwo nĩ atĩ mũndũ ũrĩa mũrata waku nĩ ũrahota kwĩra the king when he is naked atĩ na mũthamaki wĩ njaga ĩyo nĩyo sincerity ha ona tũngĩtinda tũkĩrwo Mũgĩkũyũ nĩ arateithĩka gũtirĩ handũ atarateithĩkĩra
Adota Gachagua etawatea Rigathi Gachagua mararirie uhoro wa macani na andu marerwo mareke atia makire katiba ona nipo mare thiini wa TV ingi ni Paul Mwangi wamwiraga maundu macio matingikirwo katiba-ini no pastoralists Dede maroigire horo wa ng'ombe ciao cikirwo au naki kinya Raila arathire na mathikiriria na roige to be considered Mugikuyu Kenya ni muhinyiririe Mugikuyu Kenya ni mundu muhatike wira witu ithui ni guthondeka mbia tukanengera andu aria angi makaria na twatua kwaria tukerwo barathi ikinyirwo ni bunda but let me tell you riu Mugikuyu kwihindere Kenya korwo ni bunda ona hindio ni nginyu Niria watu wakomomoro huko Nairobi tarwairi ni andu aliko ingi ma affectiro agotia Gikuyu ndiko na ni president ni witu hari kitu tike gwiciri horo wa president ni kienda katiba thondekwo bwana Kamau in a way ati ona tutira ni ndigete gwikaro ni Mugikuyu no ati katiba ni guaranteed dute biashara wega ndike maundu mothe wega na ne omurero ati katiba ni guaranteed ati ona president yakoro ni kabinengire resources ni ciareho kuria developed unit 35% tani akoro rama kire 35% na kinya 50% gutiri taruo githikia buino pending bills titire ciareho beca gutiri ni kwa atiri ayakoro ni meutithia Mugikuyu ri ni mekire macani hau nitwikire kahwa hau nitwikire mawatho mekuhota kuhe Mugikuyu a good environment ya biashara Tomo iko nowe mwe igoti na ndikuhitha kugo guo nowe mundu no ha igoti nene muno buri yiru tondu no ndingi marabuta biashara no gutiketuka atiriri kama mwanya guthie na muheshimu ati ithui turari ha magoti no bia cito twari hari irathi wajia irathi no distance irathi kuria kuki leke hare ho undu tukuhota kuigwithania na mundu wothe bururi ro aunike na mugerikana okumenye kinya mbembe kwiri mwe kinya mbembe ithia ikerwa atiri no cigurwo kiwango giki gutire mwe kundu tocio niki kahua niki macani matari niki matumbi tondu ithu arimi indo iriku tondu Mugikuyu onekanaga ni very diplomatic Mugikuyu ndaragia Mugikuyu ndoragia Mugikuyu we ni wagio aturegio ragio na tuhuragwo na kimwe ni nyuene giti ni nyu mwathanite Kenya miaka mingi muno no tathie thiini wa Gikuyu bururi wa Gikuyu niguo gukora ndutu niguo gukora andu makirarira niguo gukora taru hindi no ya corona ni participate muno kwa andu irio uraingira muci ugakora andu mararire uraingira muci ugakora school fees turehagira ciana nyingi muno no mentality ya andu aria angi na ni kwihenia twehenagia ni ati ena tukumaga tuhenia na tukaheneka ona ithu tukehenia ati Mugikuyu ena indo ni indo iriku ndutu ni wona kundu kugira rutanwo Kenya eno thengia Gikuyu-ini ndutu ungithika tondu no kumira maramunya macani mo makihanda maina tondu magire Mheshimiwa ndio ukugete twithini wa ihinda ria transition kana twathi wathani wa itwika ria wathani 2022 Mugikuyu 2022 ali mo united ithurano icio ona twika Kiambu ni ali mo konayo tondu ni undu wa presidency ya Uhuru Kenyatta 202 207 Mugikuyu ni ecokire ukakinyitana Uhuru manyitana Kibaki bagitwika united muno makirira 2013 Mugikuyu ni okire niki agitwika mo united akinyitana riu wothe na hinya nginya ule wa Rift Valley 2017 Mugikuyu ni aranairie unity view kariki gikira atuma Mugikuyu atwike ni oneka ta ari disjointed ta twika riu niki ni atwika kunyaguka mwena na mwena uyu o riri ari na wathani na ari na power haureke ndwire no wone kindu kiega muno na ni turahurwo bareo ithuĩ twĩrwo mĩaka 10 na ĩngĩ 10 na no tũrũgamĩrĩre andũ aitũ no kwĩna andũ mokire nyũmba itũ magĩũka gũtũgayũkania twarĩ na unity ĩyo njega mũno no kwĩna andũ marageria gũtũtheca thĩinĩ wa nyũmba itũ na nĩho harokĩra ngũĩ icio thĩinĩ wa nyũmba ya Jubilee tondũ Mugikuyu ũyũ 2013 tarĩ Jubilee 2017 turari Jubilee 2013 twari TNA na tothe tukirwo mundu gwitwo URP ni mundu mwega tukimuhikia ayuka gwitu 2017 ri tukinyitana nake wega twithio nake na mbere riu nyingi tukada kuria twirwo atiri andu amaroka kurihe bara gwitu ri maituraga hihi marriage no ndiari njega aga mundu uyu ahuana na tugi atiri ni hakwa mundu gwitwo deputy president na nie ni ndiramu support
na niyo tondũ mĩaka 10 nĩ oho ndũgamĩire niĩ ndikagarũrũka tondũ arĩ mũndũ othe gũtũhonokia rĩrĩa twaregetwo nĩ andũ othe ayũka agĩtũkuatha na agĩtũteithia na tũgĩteithĩka twarĩa twahũra twaruta ndari nĩguo tũkũriciti manjega nĩ ũndũ ũcio ingĩenda kuuga ingiuga atĩrĩrĩ kũgayũkana kwa Gĩkũyũ nĩ Mũgĩkũyũ woigire atĩ igũthua ndongoria itikinyagĩra let me say this na gĩtĩo gĩothe kwĩ president witũ wa bũrũri nĩwe ũbĩrĩte president nĩwe wajirie kwaga gũthikĩrĩria andũ a Gĩkũyũ rĩrĩa marĩ karatina na makĩaria kũrĩa oimĩra mbere ya andũ rĩ nĩ kũrumana arumanire Shensi, mimi si tume hau tume hau gũthio ningĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ o Mũgĩkũyũ hĩndĩ ĩno kwarĩ gĩthomo kĩa ngũrino ningĩ nĩ maiguire ngũmbũndũ tũrora president oka Gĩkũyũ akoragwo ena kabunjo karĩho mũkĩmũrakarĩte nĩ mheshimiwa twake mũnjuga na let me ask you na ngũria ũhoro very passionately aciari aitũ aguka matarĩ mawĩra hĩndĩ ya mũkoroni marutire mawĩra mũndũ akaruta ciringi ithe wa Uhuru Kenyatta atwarwo cukuru nĩ atwarwo thukuru nĩ athomithio nĩ aciari aitũ nĩoka nĩ anengerwo gĩtĩ akũra kinya akuĩra gĩtĩ-inĩ thutha wa athamaki angĩ arĩ tu ithuĩ na ithuĩ tuoerera nĩ twahe mũrũwe gĩtĩ twamũhetanĩra mũhete kinya 2002 oke tũmũthure 2013 tũmũthure 2017 nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩ family ya Kenyatta ĩngĩkorwo ĩkĩenda kwĩ Wanjikũ ĩngĩkorwo ĩkĩenda kwĩ Mũgĩkũyũ nĩ atĩa twagĩrĩire gwĩka family ya Kenyatta Mũgĩkũyũ atamĩkĩte are they not asking too much from us rĩu rĩrĩa tũngĩkĩmwĩra tũthondekere nĩ gũthiĩ ũrathi tiga gũtũtwara karia-inĩ ithuĩ tũtige twĩthurĩre ona akorwo ndaga support deputy president nĩ atige kũmũsupport no nĩ atige gũtũhana tarĩ gũtũhũrĩrĩria tũsupport mũndũ tangĩenda nĩarere BBI ciake no ũhoro wa 2022 atigane na ithuĩ tondũ nĩ kwĩrwo kwa BBI BBI nĩ yake nĩ hao arĩa BBI ciake mena Raila tondũ arĩ na kejuge kama wanya mũingĩ tumiki ajuge BBI nĩ cia kerĩ nĩ kĩndũ kĩmwe tũrauga atĩrĩrĩ angĩkorwo twarĩ wa inclusivity rĩ nĩ hingũrwo mũndũ wothe oke on board no rĩrĩa wehũra gĩthũri ndĩngĩhingũrwo rĩ rĩrĩa uga atĩ nĩ wakurura na karamu gatunde nĩ wekĩra boundary rĩ ndĩngĩhingũrwo ũguo nĩ kuga ina kaũndũ kehithĩte na ina andũ arĩa marauga BBI nĩ yao no andũ mwena ũrĩa ũngĩ ti yao tondũ arĩrĩ tarĩ mũndũ ũgwĩtwo deputy president rĩrĩa marĩ kũrĩa Bomas agithie wega mũno akiuga kwĩna issues ibatie kũrorwo na njĩra nene thĩinĩ wa BBI no andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgomano kĩrĩa maugire ũrĩ nĩ matuĩte matua makauga rĩu we ona 2022 we wakorwo opposition leader we wakorwo wiki that is not the way to go njoke njuge atĩrĩrĩ hau ndio ũhoro wa kũgayũka thĩinĩ wa Central Kenya kana thĩinĩ wa Mount Kenya bauga atĩrĩrĩ mũnene wa bũrũri rĩ we nĩ mwega mũno na nĩ arĩ ngoro njega no thĩna wake rĩ andũ arĩa mamũrigicĩirie rĩ nĩo maramũhĩngĩca ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa maratara mũnene wa bũrũri nĩo maramũhĩngĩca makamwĩra kũhana ũũ no ground rĩ mambo nĩ tofauti arĩa mũranga aranjarĩka kanjĩra atĩ nĩ aratũthikĩrĩria wega mũno tũkũrĩkĩrĩra ya Kang'ata ana kĩaria president on the BBI dissenters the president is listening and the caring leader he respect freedom of speech and expression of thoughts wow akorwo Kang'ata nĩ arĩ aria nĩ Kang'ata heremwe aranyitĩtwo nĩ kĩrĩrĩmbĩ kĩo gĩtaramũteithagia ĩtondũ tarĩ rĩmwe Kang'ata niĩ ndanamuona rĩrĩa gwathiĩ o mĩcemanio kona no Kang'ata wathiĩ ndiũĩ kana nĩ igoti-inĩ athiaga kinya andũ a ODM mamũhũrage na nĩ arĩa akũrũĩra ihoto cia mũndũ nĩ kũrũĩra James Orengo rĩrĩa gũthomaga kũmagwetaga manyara nĩwathutha no nake bado arageretie no Kang'ata rĩngĩ arakinyĩte rĩ mũrata wakwa hĩndĩ arakinyĩte akarĩo nĩ gatĩ gaka arandeirwo akaria kwaria ta kũhũndwo oro ũguo na tũkona ruo nĩ mwana witũ warĩo nĩ ũnene na nĩ athire
wira no ri angikoni araria cigota icio ri ni kuonania leadership ni anjitie kumucokerera na tone njigwa haru ni anokana ko gwitu Kikuyu ri ni mundu mwega no ri wakiatia kwario mearia teo ya gucokereria na kwira president todo cia kwina president ni athi na mbere kwira president we mugi thikaria ciana ciaku ke ciothe na president na kareke na to thutha waku Nĩnjiguire atĩ bwana John harĩa gweta atĩ nĩ ta mũndũ aingĩrire gũkũ gũgĩthũka rĩu no twĩre ta mũthuri tũmwĩre baba ingata gĩtumia gĩkĩ kĩarehe thĩna na twĩ hamwe na mũnene wa bũrũri kamũrũ wanyu tũtirĩ na thĩna nĩ mũtongoria witũ nĩ tũmwendete mũno no rĩu haha andũ aya arehire thĩinĩ wa kitchen cabinet yake hau nĩho thĩna kĩ hau nĩho thĩna ũrĩ Leo tumire na kumuhe mundu ndaike mwemwe mundu no akimenye no kiari cia bururi no kiari cia kuri okiumite bili na John rore kamerere kijogerie murori wako ngatho ni undu wa guthi na mbere na gwirorera njoke ndimwire uhoro wa bururi witu uri urathi na mbere ndurathi wega tuhore bururi witu njoke njuge undu wa mucino undu wa bata muno uhoro wa covid murimu uyu wikwo andu aitu reke tuimenyerere andu ni makuite atwa kwimenyerera ni tuguthira andu aitu tugutiga nyumba itu itari na andu njugi atiriri murori waku makuria man ni guka na ni njukite na program ira turathi na mbere na gutwarithia kwira mashinani no tugukorwo tukitwarithia na mbere ngai akurathime na wike wega twi hamwe muno nika mbere iko sawa nika madai wita muthenya ungi gwiciya ni gugiuka ndona ni uracira wega ucoro wa beujite ni ndona ni ha mheshimiwa yes riu uri kiuga wa mbere ni kwira andu agwitu muguga ward ati twi hamwe kabisa na kumera ati president witu tumwendete tu support president witu muno tu support thirikari yake muno no wega kumenya ati nyoni ndiri yaka gitara irigo-ini ikuru president arorete guthie reke twicire kinya future mundu eciragia maria mao mothe na marucio koguo tugika maundu mothe makiria horo wa BBI reke twicirie BBI turenda gukenia andu o kaida kanini kana turenda undu ugututuria twina gikeno njoke bwana twanya guthie njaririe gavana witu bwana Nyoro na Kabete sub county admin na Muguga ward admin ati he thoko iharia Muguga riu hau he murimu ngituthuka tondu takataka kuma yanjia gwikio hau na maikarite muno matekumiungania koguo Muguga market hena takataka njuru muno riu ndomba na murimu no ulipuke bwana governor fanya kazi niwe hitithirio ukiuga no hote wira reke tuone otherwise thank you very much nika nigongerera makiria mogo na ndona ndeka ciakwa ni ciathira na thuri ici ni mangenia ni gukorwo maituteithie guthathaura maria mahanikite thiini wa kiumia ni maingi mahanikite tigegerera mothe ni undu wa mathaa no mamwe ma macino wa maigwa kuma thiini wa ngoro ciao macio mahanikite megi report ya BBI undu mwana macio megi kanitha ari kaundu ka mwanya maugo na ni kangenia ati kanitha nayo ni anyiti itemi a mwanya hari bururi orowothe na kanitha ndunambiria kurwira maundu megie waraganu na utongoria mwega umuthi nginya hindi ya mukoroni wari okuo umuthi uri okuo rucio noke uri okuo na igwa kama watwira kama thubia twira ati kanitha ni gituge kia mwanya hari bururi orowothe to maundu megie mahoya na ki ona maundu megie waraganu na gutigire ona wita Wanjiku no wagunika uguo kiu no gicigo kia bunge tukiuga kia bururi wa Kenya gwendekithia muthenya mwega faria yuma ithagumia ya mohoro jitoka mawanya guthioro tidia ga no rori magokumia na ngwira kaingi ina ikoro muthenya ira ndanagikuonia aria urenda gukinyanira ri umuthi kwina gacira maugaga palipo nia pananjia tidalai